Gũkũ ithe wa wagi mũgwanja family-inĩ no makihonoka gĩkuũ ciarera. Mwaki ũcio uma mũru tondũ nĩ ũthire na ciana citũ igĩrĩ na ithe wao ahota kũgurario na thibitarĩ Nazaret. Rĩu ũrĩa tũreka nĩ ũchunguzi ũrathiĩ na mbere. Thirima nĩ tũraigua mwaki ũranjirio na kamũcumaa karĩa twĩtaga kando. No uchunguzi no ũrathiĩ na mbere tumenye hasa mwaki ũroimanire nake. Reke tuge mũciari ũcio ararĩ na ciana ta mũgwanja, igĩrĩ itirĩ ho, mũthuri ndarĩ ho thibitarĩ, nĩ tũrahoya kũhona gwake kwa naihenya, na mheshimiwa witũ nĩ arutĩte wĩra wake o kũigana. Kũringana na ikaria mwena ũyũ nĩ mũtino ũrekũĩrwo gũcũngĩrĩrio nĩ mũcumaa kuona nyũmba ĩno ndĩrarĩ na thitima, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ DCC wa Kiambaa Peter Maina, ĩndĩ akiuga ũthuthuria makĩria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ ũratabanio. Tuge kwa mũhano kũringana na ũrĩa tũrakĩiguire gũtirarĩ thitima ĩrarĩ nenge, so tũgeciria no anga mũcumaa ũracinire. Mũcumaa nĩ wakĩgwa wa mundarĩ, nĩ kũgwatia hau hangĩ. Gũkĩrĩ ũguo aikari gũkũ nĩ morĩtie thirikari ya Kiambu gũkorwo na ngari cia mwaki o gĩcigo kĩa ũmbunge, kuona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũtino wa mwaki ikinyaga icereirwo na ũguo kwaga gũteithia. Gũkũ makiuga itũra rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩkĩgũmĩrwo nĩ mĩtino ya mwaki mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa mwena ũyũ Philip Mũbĩa. Nĩ tũrakaya nĩ tondũ nĩ tũrakorio tũkĩhũrĩra andũ a thimamoto ya Kiambu no matinahota gũkorwo magĩkinya, matinahota gũkorwo magĩũka, no andũ itũra nĩ mahota gũkorwo magĩteithania nĩguo mahota gũkorwo makĩhoria mwaki ũcio. Kuona gũtirĩ kĩndũ kĩrahonokirio hĩndĩ ya mũtino ũyũ, rĩu andũ a wendi mwega nĩ mahoetwo gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno kwĩrũgamia rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, no twende ona ithuĩ tũthikĩrĩrio kĩrĩro gitũ, tondũ mĩoto ĩrorire hau rĩ, mũciari ũcio na ruo, ona ithuĩ ta itũra nĩkĩo twĩ haha, nĩ tũrageria kũnyitanĩra na family, na no tũhoe thirikari o ĩyo rĩ ĩgerie kũnyitanĩra na ithuĩ, tũtegerie ũrĩa mũciĩ ta ũyũ ũngĩrũgama rĩngĩ, family ta ũrĩa ĩngĩnyitwo ĩngĩ ĩrũgame rĩngĩ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Ndeto yake hau. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ahĩtũkĩtie kwamũrwo gwa commissioner ana a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC arĩa mekũhĩtithio kũihũria mathenya mana kamĩtĩ-inĩ ĩno. Wona marĩkia kwĩhĩtithio commissioner aya magũkorwo na gĩbarũa gĩa kwarĩrĩra mĩtaratara ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩatigaria thĩ wa mĩeri 12 gĩtabanio. Nũngari wa Kamau na ũhoro ũyũ makĩria. This house approves the appointment of the following persons as members of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Thutha wa kũhĩtũkio nĩ ambunge mũthenya wa ira, rĩu President Uhuru Kenyatta nĩ akindĩrĩte kwamũrwo kwa makomishna na kũihũria mathenya mana kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC. Kũhĩtũkĩra ngathĩti ya mwanya, President ahĩtũkĩtie Juliana Cherera, Francis Mathenge wa Nderi, Irene Cherop Masit, ũndũmwe na Justus Abonyo Nyang'anya iturwa-inĩ ici, na ikinya rĩa mũico rĩgũkorwo rĩkũhĩtithio nĩguo mambĩrĩrie wĩra kamĩtĩ-inĩ ya IEBC. Anaya megũkorwo makĩwerera wĩra ũrĩa watigirwo nĩ makomishna na nĩo Consolant Nkatha, Margaret Mwachanya, Ambassador Paul Kurgat, ũndũmwe na Roslyn Akombe arĩa matigire wĩra kamĩtĩ-inĩ ĩno. Gĩbarũa kĩao kĩnene gĩgũkorwo arĩ kũhĩkana na mahinda kwarĩra mĩtaratara ya kũharĩria gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Mũthenya wa ira hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya mbunge-inĩ, ambunge nĩ marahinyĩrĩirie makomishna othe mũgwanja metĩkĩre kũrutithania wĩra na njĩra ya hamwe nĩguo gũkinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania. That they are going to get into this commission and do a job that is transparent, work that would be verifiable, and work that Kenyans can support. Everything seemed to have just been brought down by the fact that IEBC was no quoted. So IEBC is at the heart of everything. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari. Thengio Nũngari wa Kamau nĩ riboti ĩyo. Kenya no ĩrathiĩ na mbere na kuongerera uheani wa njanjo ya COVID-19 harĩ gũkinyĩria ikĩro
niguo bururi uhingurwo. Umuthi njanjo 385 muthemba wa AstraZeneca ni ciamukirirwo kuma kuri thirikari ya Canada. Akiamukira njanjo ici, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Susan Mochache augite gukinyiria riu makiria ma njanjo milioni 3.6 ni ireketie gukinya guku bururi-ini na kuria njanjo ingi milioni 4.6 cietereirwo gukinya ciume ciukite. Imwe ciacio are Johnson & Johnson iria bururi wa Kenya urihite kuma African Union na igukorwo ikiamukirwo guku bururi-ini kuma muthenya wa ruciu. Wangui wa Muiruri na riboti ino makiria. Umuthi thirikari rungu rwa ministry ya ugima wa mwiri ni yamukirire njanjo 358 cia kugitira muingi murimu wa COVID-19 iria ni muthemba wa AstraZeneca kuma kuri thirikari ya Canada, iria ciamukirirwo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Susan Mochache. Akiamukira njanjo ici kiharo-ini kia ndege kia JKIA, Mochache ugite gukinyeria riu bururi wa Kenya ni wamukirite makiria ma njanjo milioni 3.6 na merigirire kwamukira njanjo ingi milioni 4.6 kwambiriria muthenya wa ruciu. We are going to have vaccines for the second dose of those that have already taken the first dose, and this is a generous donation from the people and the government of Canada to the people of Kenya. Canada has committed more than $2.5 billion in international assistance in response to COVID-19. In line with our feminist values, we continue to focus on those who already experience marginalization more acutely. Hari njanjo ici ciĩrĩgĩrĩirwo ni hamwe na njanjo ya Johnson & Johnson iria thirikari ya Kenya ĩrĩhĩire rungu rwa ũrũmwe wa Africa AU gũkũ ĩgĩtanywo gũkinya kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ. We are expecting the consignment of Johnson & Johnson. As you recall, the government has paid 2 billion Kenya shillings to the African Union for the procurement of the J&J vaccines. Ingĩ cia njanjo iria ciĩrĩgĩrĩirwo ni Moderna na Pfizer kuma bũrũri-inĩ wa Amerika hamwe na Sinopharm kuma China, gũkũ thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũrongoreria itanya rĩayo rĩa gũkorwo ĩthecete andũ milioni 10 gũkinyeria mũthia-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. Vaccines will progressively enable us to continue to inch closer every day towards our targets of vaccinating at least 10 million Kenyans by December of this year. On behalf of the Kenyan government and the Ministry of Health in particular, I would like to take this opportunity to thank you most sincerely, High Commissioner, and the people of Canada, represented here by yourself, for this great gesture. The donations will certainly go a long, long way. With one dose, you are not fully protected. You have partial protection. You need full protection. And that is why nowadays we report on full vaccination. So the first thing is the person themselves must appear. Kĩng'ũki gĩa COVID-19 no gĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria, na nĩkĩo thirikari ĩkoretwo ĩkĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthecwo njanjo nĩguo kwĩgitĩra. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, ni njĩtagwo Wangui wa Muiruri. Tugithie na mbere, Minister wa barabara James Macharia kwa ihinda rĩrĩ no arathiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũnyabara waki wa Keno Marua, barabara ya Mau kaunti-inĩ ya Murang'a na Nyeri mathaa-inĩ ma kĩroko. Macharia hamwe na mbunge Kĩhĩri kuma kaunti-inĩ ici cierĩ makũnyabaraga waki wa barabara nene ya kuma Keno gũthiĩ Marua. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩaranĩirie na Minister Macharia ihinda-inĩ rĩrĩ. Wambui, mwaroni waku ũkorwo ũgĩtwĩra marĩa mathiĩ na mbere. Uratwamukira imwe kwa imwe kuma barabara-inĩ ngumo ta ndegwa ndũ yũĩkaine ta Keno Sagana Marua. Barabara ĩno yakĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na rungu rwa Minister James Macharia, ũrĩa kahinda-inĩ gaka egũkũ ũmũthĩ
akithurima waki wa barabara ino na hindi ria twiriga haha eriga gutwira ati ni marahanyukia waki wa barabara ino nigetha ikorwo ikirika na ihenya gukira uria yatanyitwo. Ngwenda tunyitanire na CS Minister wa mabarabara James Macharia no watwirire ni mugukorwo mukihanyukia waki wa barabara ino iri kenda ihenya gukira uria yatanyitwo. Ndiuwe waikia maitho umuthi wona ikinyite ha na muguthurima nginya kuna gukorwo ikiguna muingi wa gitaro gia gatagati na njireri. Ni thegio wa Mbui matanya ma mbere mari turikie bara ino mwaka wa 2023 ni kuma mwena uri ungi wa Keno nginya haha Sagana ni kilomita 48 kuma haha Sagana guthii kure Marua ni kilomita 36 ko ni bara nene muno no tutindikite contractor tugacaria mbeca na niguo tugite no mwaka turikie bara ino mwena umwe ni ukuthirite December ino nigetha agiko ni Manyiri uri ukana Dual Carriage kuma Nyeri ugakinya ginya Nairobi na Dual Carriage January mathie mwena uyu ungi bara ino ya tene na marikie within 6 months ko wikinya mweri wa July 2022 bara yothe yakwethirite mena yeri nigetha mundu ma Nairobi ari uka Dual Carriage ginya kura Marua na nikio tuga mbere ya schedule yake na hakwi mwaka umwe na mieri 8 na hihi ndaigwo kigo horo wa Nyandarua ndaigwo kigweto horo wa uteithio uria munene barabara ino ikurehera aikari a gitaro gia gatagati. Ungirwa mwena wa Nyandarua ni kuo iro ciumaga ako ni waru na indo iria ingi na mwena uyu ungi ni kuona thina ringi wa irio nginya kure Nairobi na koguo he bara turaga kuma kura Kinyona guthii kura Javine nayo ni party ya barabara cia Mau Mau na nikiona nginya mbunge wa Nyandarua eguku umuthi Mheshimiwa Kioni tubara ici tutiakaga imwe kwa imwe turora master plan tukona region yothe ri ako ni Kiambu ako ni Nyeri ako ni Murang'a ako ni Embu Kirinyaga iko tukugaza kwa kabara icio atia nigetha iteithie andu othe a region iyo na koguo ona to wonjoria wa ngirigaca ona uhori wa biashara iguthi na mbere muno na nikio kuona ntukurikia bara ino coke twake nginya iwanja cia ndege ako ni kura Nyaribo ni turaka ni turaka kioja kia ndege nginya kuria Thika ntwaheirwo kiwanja kia ndege na koguo tukirikia tamu ya mugathe Uhuru wa Kenyatta irio na Mount Kenya. Ucio ni CS James Macharia akiaraniria na mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti-ini ya Murang'a wa Mbui wa Mwangi na riu tunyitanire na Wahu wa Ngugi kuma kaunti-ini ya Nyeri atumenyithie haria mihango ino ya kunyabara barabara ya Mau Mau ikinyite. Wahu mwarono waku utwire na njira ndikiru uhoro wa ndeto ino. Aikire kinya na Rumo Girls egerami neturanyitana ndese contractor achoke akia barabara ya handu etagwo Euro niho aria bagurite. Wahu wa Ngugi ngwihoka ni uranyamukira wega twandandurire uhoro wa uthii wa na mbere wa barabara ino ya Mau Mau. Wahu nĩ ngatho mũbingo agĩkorwo gĩkiuga nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrakinyitanĩra na CS wa barabara James Macharia ũrĩa wakorwo akiuma kaunti-inĩ ya Murang'a oka akinyabaraga barabara ya Dual Carriage ĩrĩa ĩgĩkinyĩte haha itũra-inĩ rĩa Marua na kwa ihinda rĩrĩ tũrũgamĩte itũra-inĩ rĩtagwo Tagwa. Haha okĩte kũrugũria waki wa barabara ya kuma Tagwa ĩgathiĩ nginyagia itũra rĩa Kĩmahũri ĩgũkorwo ĩgĩtuĩkania matũra matiganĩte nĩ ya kilomita 67 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ ahũri biacara na makĩria arĩmi a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Kumania na hau CS nĩ ũkorwo agĩthiĩ kũrugũria waki wa barabara cia Mau Mau iria ciambĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Njeng'ũ ĩrĩ harĩa Muiga yume hau igathiĩ nginyagia ikanyitanĩra kaunti-inĩ ya Murang'a na wĩra ũcio wothe nĩ ũkorwo agĩkĩruta mũthenya wa ũmũthĩ no hĩndĩ akorwo agĩkinya ndaikĩigua agĩkĩaranĩria na mũingĩ mũmbunge wa Kanini onake arĩ gũkũ. Barabara ĩno kũratuĩka ĩna contractor wĩtagwo Ruben Abadeas marakiuga atĩ waki wa barabara ĩno nĩ ũkorwo ũrĩ wa gũteithĩrĩria mũno makĩria ma matũra 15 kũrĩa barabara ĩno ĩgũkorwo ĩkĩgerera. Nĩ ngũtanyĩte ngũkorwo ngĩaria na mũmbunge wa gũkũ Kanini Kega ona CS we mwenyewe na nĩ ũndũ marĩ harĩa mũcemanio-inĩ nĩ mangĩagĩkorwo magĩtũtarĩria hihi
itigetie kahinda kaigana te ukoro irekete gukoro igiakwo na ringi mieri igana atia no ni CS ne ukoretwo aria na ndaigua augate wikinyagia December ya mwaka uyu barabara ya Dual Carriageway ni gukoro iria yumite haria Marua ni gukoro irekete gicunje kiega undu andu marihota guthie kuma kaunti ya Nyeri nginyagia kaunti-ini ya Nairobi ona mahinda ma Christmas makorwo magikuhiriria aturakihoka ati gicunje kinene kuringana na uria gikiuga mari mahinda kana mari mbere ya wira uria mahetwo ni thirikari marutite wira nginyagia mbere haria mari kwa ihinda riri ni mbere ya haria matanyitwo gukorwo mari na koguo Mobi na mwirori wa Kameme TV thino muthi gukorwo ngirumanira na CS kumania na haha nginyagia haria arikinyiria gukorwo akirikia kunyabara barabara cia mau guku kaunti-ini ya Nyeri getha tukorwo tukimenyithia mwirori wa Kameme TV hihi maundu magikoretwo maikarite atia mukiro uyu eke Mobi gucokeria mwaro tondu matikire marakirikia kwaria tuko tukinyitana na mwiroreri mathaa matari haraihu mwaro no waku Mobi kuma uko kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi na kemhuri wako wa mbica etagwo James Maina. Ngatho muno Wahu wa Ngugi ni gukorwo ugigitwira haria uthii wa na mbere wa barabara iyo ya Mau ugikinyite thiini wa kaunti ya Nyeri. Tugithie na mbere thirikari netanyitwo kwambiriria waki wa ceceni njeru ya borithi itura-ini ria Gatong'ora Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Waki wa ceceni ino ukuhuthira muigana wa ciringi mirioni 50 igitanywo guteithiriria kuhukia ciiko cia wikinae iria ciongererekete na gikiro kinene. Ngina wa Wandurwa niwe uratuhaririria riboti ino. Uhaguku wa ugitiri itora-ini ria Gatong'ora ni undu wagithitie aikari thayu kumana na tharikira cia mahinda kwa mahinda ona amwe kuragwo. Aikari aya makoretwo makihoka motungata kuma ceceni ya borithi ya Ruiru na iria iri kuraya magitariria morito maria makoretwo makigerera. Tumekuwa na insecurity kubwa katika sehemu hii. Tumekuwa na uvutaji bangi, walagai wanauzia watoto wetu bangi hata kwa mashule. Walagai wanaendelea hata kuuza hizi dawa za kulevya kwa mashule. Albert Murigi na Anthony Bogwa ni matariirie uria onjoria a bodaboda guku magithitio thayu ni gikundi kia ekinae aria matari makurikana. Area hii ilikuwa na changamoto za security. Usalama ulikuwa wa chini sana. Watu wanauawa sana watu wa pikipiki wanauawa na njia ya unyama. Fanya hii kazi ya motorbike hapa. Lakini kuna mambo mengine imekuwa ikitusumbua hapa hivi. Hapa kuna kuwa na mauaji ya watu wa motorbike hapa. Kazi hauwezi fanya jioni, unasumbuliwa na wakora hapa. Waki wa ceceni ya borithi itura-ini riri ucoketie mwihoko kuri aikari aria maugite itura riri ritikoretwo na ngumo njega ona hanini makiria kuma riria king'uki gia corona kiagumeire bururi. That we are so proud of having a police station because we have a lot of confidence with the police that are here, and it is our belief and faith ya kuwa hii police station itaweza kupigana na hiyo mambo ya uvutaji bangi. Thirikari ni eigite keheri muigana wa ciringi mirioni 50 cia waki wa ceceni ino, wabici ya cifu na nyumba ya mishemanio ya muingi. Mubunge wa gicigo giki Simon King'ara akiuga waki uyu ugitafanio na matina. Ni shukuru serikali kwa sababu wametupatia ruhusa ya kujenga police station. It is gazetted police station hapa Gatong'ora police station, na vile vile wametupatia gari kwa standby. Tukimaliza mjengo tu mambo itaanza, askari wote tumepewa. Haduini ha Kameme TV itagugina wa Wandurwa. Tuthie na mbere makiria ma andu 7 ni moragitwo na njira ya magigi kuria itura kana ihinda-ini ria mieri iri mihituku mutito-ini wa Likia uria uri muhaka-ini wa kaunti cia Narok na Naikuru. Kurerikana ikuũ ici iciongereirio ni njokaniriro cia ndurire igiri iria ireithagiria mahiũ mao mutito-ini uyu, undu uria riu utumurite githagathago no haguku wa ugitiri. Rathoni wa Ng'ang'a no horo uyu makiria. Arume 8 na imwana 3 ni moragitwo na njira ya kiunyamu mutito-ini wa Likia uria uri muhaka-ini wa kaunti cia Narok na Naikuru.
Kuririkana ni gukoretwo na njukaniriro kwa ihinda ria mieri iri riu gatagati ka ndurire igiri iria iroagira kurithĩria mahiũ mao mũtitũ-inĩ ũyũ, gukirikana cithayaga na matimu na ngoo cigibanga tharĩkĩra. Kitu mimi nataka kwa sababu hii msito amekuwa mali wa kuwawa, amekuwa mali wa kuchukulia ng'ombe. Serikali yetu ya Nakuru na ya Narok jaribu kufungia sisi hapa mpaka wakati kura ndeisha, mpaka siasa naisha. Wakati siasa naisha, tukutana sasa na jamii yetu ya Masai. Aikari a mwena ũyũ rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩrute watho wa kũhingithia mĩhang'o o yothe ya ũrĩithia wa mahiũ mũtitũ-inĩ ũyũ, kuona tharĩkĩra ici na ũhagũku wa ũgitĩri ũcũngĩrĩirio nĩ ũici wa mahiũ kũrĩ ndũrĩrĩ ici. Zaidi sana leo hii tunapoongea, wamama wenzangu wamebaki hawana mabwana. Nasikitika pia watoto wa wamama wenzangu wamebaki hawana mabwana zao, na watoto wao wanauliza baba wako wapi. Naomba nikujulishe hivi, ikiwa utaua upendeze community yako, kaa ukijua utabeba hiyo damu, na kama unafikiria pia utaishi maisha mema, pole sana, hizo ni dhambi kubwa. Akihura ndeto ĩno Mukonde County Commissioner wa Narok Evans Achoki niugite thirikari ni yoete ndeto ĩno na ũritũ, na ũguo nĩ megwĩka ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo gũcokereria thayũ na ũrũmwe kũrĩ aikari a mwena ũyũ. Yote ikiibiwa, ripoti ipelekwe kwa polisi, chief pamoja na askari waweze kutafuta hizo ng'ombe ama hizo mifugo mpaka zipatikane. Tumekubaliana ya kwamba kuanzia sasa kuenda mbele, wahalifu, wezi, wawe Kipsigis, wawe Masai, lazima tutawasaka, tuwashike, tuwalete mbele ya sheria. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Narok ya rũgongo Moitalel Ole Kenta nĩ ũrĩtie ndũrĩrĩ ici cikaranie na thayũ, gũkũ akĩũria aikari aya marutũrũre ekinaĩ arĩa maratabania njũragano ici nĩguo moerwo makinya ma kĩwatho. Hebu tu mjiulize, kama hawa jamii siku hiyo waliuawa hapa, na wale jamii wenu wako Narok wangefanyiwa nini? Mfikirie vizuri sana, sababu hiyo sio ukali, na hiyo ni upungufu ya akili. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Riboti ya Gathoni nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Kameme TV na ngũtige na ciugo ici, ũgĩ wĩ mbere ya hinya. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Nyĩke, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Tindia wega wĩ wa bata. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.